kogo dira tiraiguire ni areketie gwito uhoro cio ndiraigwe wanyita muno na nitwario ni muthuri wa bata itura ria ya kenyaga mutithi na kirinyaga za general niki makokinene muno kiratukorire na kiragikorire andu akirinyaga umuthi tondu utuku andu ni marambirie kuigwa chairman senior eroda Samuel Mwangi wa Thoita na noe chairman wa Embakasi Ranching Company Limited ati ni arikiti gututiga muthuri ari mutana mwendi andu muno na nitumakite mwene giku kia muthuri ucio na no tugire ngai amuhurukie na amuhe thayu na family yake pia ngai amateithie na amaririkane amongere vinya niguo maranyitire guoko ndira ona ndiakuire na huru cia tondu ndihotaga guthii ni kunikanga maguru marandora nginya harĩa arĩ na ndĩrake mwana ndĩramwĩra mbaĩ ndĩa mwana wega tondũ ũrĩa ngai endete gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgarũra nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩ na thayũ na ngaigua ngoro yakwa ngera ngai anyongerere hinya tondũ ndiũ ũndũ ingĩrahotire gwĩkwo na kona ndĩramũkũrire na twaranĩrie nake tũtiũ ũndũ ingĩramũcenjire no ndĩaigua ndĩ na ũcungu nĩ kuuga atĩrĩ kaba ingĩmũkũrire twarie ciugo igĩrĩ ithatũ agĩcoka gũkĩra no ndaiganĩra na gũkora akirĩte na ndaigana wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ